Gucoka ndi mwire uroge tugwika. Amen. Thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Na gwa gitio kinene, I want to bring to you one and the only one, Evangelist Mary Lincoln. Tumpigia makofi mazuri. Amen. Anapokuja hapa nigetha aturehere kiugo kia Ngai. Stand firm, stand strong. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Mwathani anenehe. Njĩtagwo Mary Lincoln kana Evangelist Mary Lincoln na niĩ na Jesu twĩ ndũgũ. Bwana asifiwe. Gwagĩtuĩka tondũ gĩthomo kĩa ũmũthĩ gĩkoragwo gĩgitũ na nĩ twagĩcokia ngatho Reverend witũ Mwathani arokũrathima. Bwana asifiwe. Twerwo mũthenya wa marĩ twahunjĩirio atĩa? Ũhoro wa mũthenya wa ira ati muthenya wa ira turahunjĩirio atĩa? Naguo muthenya wa ũmũthĩ ndoka gũkwĩra we ndũgapakĩrwo kadithi ka maĩ. Bwana asifiwe. Amen. Ati we ndũgeka atĩa? Wapakĩrwo kadithi ka maĩ. Ka maĩ. We ndũkaumagario na maĩ. Bwana asifiwe. Nĩngwĩta tũhunjagia na Wanyoike nĩwe ũthomagĩra Biblia. Ngwĩciria nĩkĩo gwĩkĩrĩte thuti. Geithania Wanyoike. Mwathani akumio. Amen. Bwana asifiwe sana. Niĩ njĩtagwo Wanyoike wa Mugure. Na nĩngeneire Mwathani nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa revival ĩno. Ndĩ mũrathime mũno makĩria. Tigana na thuti. Mwathani akumio. Nĩngeneire Mwathani nĩ gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa revival ĩno. Tondũ nĩ ndĩramenya ona niĩ no ngũrurumũkio ũtungata-inĩ wa Mwathani. Bwana asifiwe. Tũtikĩhũrĩre Mwathani rũhĩ. Amen. Thank you Evangelist Mary na Pastor Mary nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra ndũgame haha. Ngai akũrathime. Ndikwendaga thuti ĩyo yũrĩre. Ndikwendaga thuti ĩyo yũrĩre. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Ona mangiuga matikoe witũ nĩ ũĩkaine na mangĩaga gũkũmenya ngoro yakwa nĩkũũĩ na mangiuga matikoe witũ nĩ ũĩkaine ona mangĩaga gũkũmenya ngoro yakwa nĩkũũĩ ona mangiuga matikoe witũ
Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ero cio muriganetie we ndugapakirwo na mudithi wa mai. na muthiki We ndugupakirwo mai. wendo gupakirwo Bwana asifiwe. Amen. Rero tuthi ibuku ria kiambiriria 21 Genesis 21. Amen. Amina Ngai. No, thome hau 14. 14. Kana wambie hau 11. 11. Naguo undu ucio Ibrahimu akiona ta akumuiguithia ũru mũno nĩ ũndũ wa mũriũ. Sorry wanyoike coka mbere hathie mbere hanini. Thie thoma namba 8 verse 8. Verse 8. Nako kana kau gagĩkũra gagĩtua iria na mũthenya ũrĩa Isaka atuithirio iria Ibrahimu akĩrugithia iruga inene nake Sara akiona mũrũ wa Hagari ũrĩa Mũmisiri atĩ ena kĩnyugo o ũcio Hagari aciarĩire Ibrahimu tondũ wa ũguo akĩĩra Ibrahimu atĩrĩ ingata ngombo ĩno ya mũndũ wa nja ona mũriũ amu mũrũ wa ngombo ĩno ndangĩtuĩka mũkũgai hamwe na mwana wakwa ũyũ wĩtagwo Isaka. Naguo ũndũ ũcio Ibrahimu akiona ta ũkũmũiguithia ũru mũno nĩ ũndũ wa mũriũ nake Ngai akĩĩra Ibrahimu atĩrĩ tiga kuona ũndũ ũcio ta ũgũkũiguithia ũru nĩ ũndũ wa kĩhĩ kĩu na tondũ wa ngombo ĩyo yaku ya mũndũ wa nja ũndũ o wothe ũrĩa ũrerwo nĩ Sara ĩtĩkĩra kũigua mũgambo wake amu thĩinĩ wa Isaka niho mbeũ ĩrĩa ĩrĩtanagio nawe. Hareke njokere amu thĩinĩ wa Isaka niho mbeũ ĩrĩa ĩrĩtanagio nawe ona ningĩ atĩrĩ mũrũ wa mũndũ wa nja ũcio ngombo nĩngatũma atuĩke rũrĩrĩ onake nĩ ũndũ no mbeũ yaku. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amina. Jesu anenehe. Amen. Be a son, not a servant. Mwathani agocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Rũrũgano rwa mũndũ gwĩtwo Hagai mena mũndũ gwĩtwo Ibrahimu. Mwathani agocwo. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa Ibrahimu erirwo nĩ mũtumia wake akĩmwĩra aingate Hagari na mwana. Mwathani agocwo. Amina. Na hĩndĩ ĩrĩa mwĩrire aingate mũirĩtu ũyũ na mwana wake hĩndĩ ĩrĩa mwĩrire mũingate akĩamba kũrega akĩona ngadi kũmũingata no Biblia kauga atĩrĩrĩ atĩ nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ ũguo ũrerwo nĩ mũtumia waku ndũkarege. Bwana asifiwe. Amen. Akĩrwo ũguo ũrerwo nĩ mũtumia waku ndũkarege ĩtĩkĩra kũmumagaria ĩtĩkĩra kũreka mathiĩ. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Amen. Thĩinĩ wa nyũmba citũ amaitũ nĩ iria aruti a wĩra. Mwathani agocwo. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani anenehe. Amina. Ndiĩ kana gwaku nĩ kũrĩ mũruti wa wĩra kana wanakorwo wĩ mũruti wa wĩra kana gwaku nyũmba nĩ wĩkoranagwo na mũruti wa wĩra nĩ tondũ thĩinĩ wa nyũmba nĩ kũrĩ mwana wa gũciarwo. Amen. Na nĩ kũrĩ mwana ũngĩ ũkaga kũruta wĩra. Bwana asifiwe. Amina. Nake mũndũ ũyũ ũkaga kũruta wĩra nĩwe ũrutaga wĩra ũrĩa mũnene mũno. Mwathani agocwo. Amen. Ũngĩciria ũhoro wa house girls ũngĩciria ũhoro wa andũ arĩa mandĩkagwo thĩinĩ wa mĩgũnda itũ andũ acio nĩ marutaga wĩra mũnene mũno gũkĩra ciana iria iciarĩtwo kũndũ kũu. Nĩma kana nĩ maheni kana nĩ ũgũthiĩ ũnegenie mwana waku ndanahũra nguo nĩ ũgũthiĩ kũnegenia mwana waku mũnene ndanahũra nguo nĩ tondũ nĩ kũrĩ mwana wa gũkũ gũciarwo na thakame na nĩ kũrĩ mwana wa gũka. Bwana asifiwe. Amen. Wendo gũpakĩrwo maĩ umagario. Amina. Bwana asifiwe. Amen. Gĩthoma maandĩko maya makũnjĩraga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mwana ũyũ maingatirwo mũndũ gwĩtwo ndĩrenda wone kĩndũ kĩrĩa mũndũ gwĩtwo Ibrahimu apakĩire kairĩtu gaka. Mwathani agocwo. Kĩrĩa apakĩire kairĩtu gaka gegwĩtwo Hagari agĩkaumagaria nayo amũpakĩire mũthithi wa maĩ magĩthiĩ akĩmera mathiĩ nĩ tondũ mũtumia wake nĩ amwĩrire na akĩona arega nake Ngai akĩingĩra thĩinĩ akĩingĩrĩra akĩmwĩra ũguo ũrerwo nĩ mũtumia waku ndũkarege.
ndukarege. Bwana asifiwe. Amina. Ati uguo we urero ne mutumia waku ndukarege nake agitikira ndirenda urore kindu kiria giapakirwo haha mundu ucio kiumagario mwana ucio ti ati ndare wa kou no ari mwana wa nja. Bwana asifiwe. Amina. Ni tondu mwana uyu waciaritwo haha ri mutumia wa guku augire atiriri uyu ndakagaya guku. Bwana asifiwe. Amen. Mundu uyu ndakagaya guku. Amen. Koguo no kinyo mumagarie. Be a son, not a servant. Mwathani agocwo. Amen. Andu aya na guku ni marutaga wira muingi muno. Andu aria twandikite nyumba ni marutaga mawira maingi muno na matihotaga kuhuruka. No riri niki kiu ukauma kou nakio thutha wa kuruta wira ucio muingi uguo. Mwathani agocwo. Amina. Airetu reke huthira airetu wira tonda na korwo ndi umwe wao. Muiretu aumagaragio kana aumaga na irio iria rete na nda yake na tukuo twake no ndari airengi agayaga muci ucio. Mwathani agocwo. Ni tondu ni waguka ni guka okire ndukite kuruta wira no thiini wa thamaki wa Ngai ni kuri mwana na ni kuri ngombo. Asifiwe. Ona thiini wa thamaki wa Ngai hena mwana uria ukagaya na ni kuri ngombo. Ni kuri andu marutaga wira muingi muno no thutha-ini gutiri kindu makagaya ni kumagario makaumagario na mudithi wa mai ni tondu mwana uria wa guku wa thakame niwe ugayaga. Bwana asifiwe. Amen. Hihi wari ni kuruta urutaga wira uguo na ndui kana muico-ini ni ukagaya. Mwana ona wa guciarwo kou ona ngithia huthira indo cia baba wao ni amenyaga kuria ndina igai. Ona ngikorwo muciaritwo muri ciana cigana ni mamenyaga ithe mamiende kana baba ende marorega kana metikire guku no korwo kamugunda gaka ni kanini atia no kinya ngagaya. Bwana asifiwe. Ni tondu guku ri mwana uyu ti wanja mwana uyu ni wa guku no thiini wa thamaki wa Ngai ni kuri andu makoragwo maikarite uthamaki-ini wa Ngai mari ciana cia kou ndute wira kana njage kuruta nie no ngagaya. Bwana asifiwe. Na ni kuri angi ona angika atia ndakagaya no ni akaumagario athie kuri uria atungatagira. Bwana asifiwe. Ati thiai kuri uria mwatungatagira. Bwana asifiwe. Na gukana gakari magipakirwo na magithie no kiuria giakwa ni giki hihi wari thiini wa tungata wa Ngai ri are you a son or a servant? Mwathani agocwo. No gukorwo turaga tungumanagia no gukorwo no tigire wira waku na gutire kindu ukagaya no gukorwo no hingire mawira maku no gutire kindu ukagaya. Ni tondu riri handu haha hena thakame no kinya ukorwo witaritio na thakame ya Jesu no korwo kinya we muhonoku thiini wa thakame yake no kinya we korwo witikitie thiini wa thakame ya Jesu nigetha hindi ria DNA igekwo ungikarutwo thakame ni gatho we mwana wa kugaya. Mwathani agocwo. Are you a son or a servant? Mwathani agocwo. Nake mwana uyu akiumagario na mudithi wa mai atakwenda kumenya kana ni ugathira kana ndugathira kana agakwira kou no ni tondu ni erirwo athie. Mwathani agocwo. Are you a son or a servant? Oh God. Tukahingura makanitha maingi tukaruta wira muingi muno no muico-ini gutire kindu tukagaya. We thiini wa tungata-ini wa Ngai thiini wa thamaki wa Ngai hihi undu ucio wikaga wina igai ni tondu mwana uyu ri ni amenyaga ni no ngagaya ni no ngagaya guthii atia kana guthii atia ni kuri mwana ugaya umenyaga ta riu gwitu tuciaritwo turi airitu aingi piu ni mukona muthuri ucio haha na mutumia ucio tuciaritwo twi airitu anana na arume atatu. Bwana asifiwe. Ni muthuri umwe na mutumia umwe. Mwathani agocwo. No ni ndathi mucii ni njiraga baba atiriri tondu airitu anake aku ni atatu ri we ugitubangia airitu kinya muthenya umwe agitheka tondu ni athekaga muno hana take muthenya umwe agitwira atiriri mugunda uria we haria mukurire ucio ni wa airitu agetwira mugunda ucio na ni ndamwiraga riu ni akangaira haha tondu ni ndete iria yangi
haha guo faraine mwathani agocwo Amen. ni tondu ni ndi mwana baba ngirutwo thakame ndutwo ndeithe ni baba witu Nĩguo. no ni kuri mwana wanja arutaga wira no ndari kindu akagaya we no gukorwo witungumanagia Amen. ukehinga no thiini wa thakame yaku ukirutwo DNA matengiuma Oh God. ni tondu no wira urutaga Nĩguo. no gutire kindu ukagaya are you a son Oh, a servant. mwathani agocwo Amen. ehiwe ne kumagario kaumagario na mudithi wa mai utekumenyeka kana ugathie uthire kana ugokwira kou we umothie mwathani agocwo Amen. no ithuĩ tũtigapakĩrwo mudithi wa mai Amen. wĩra ũrĩa tũrutaga ti wa tũhũ na rĩkorwo Ngai atũiguĩra tha Amen. atĩ mawĩra marĩa ithuĩ tũraruta ti ma tũhũ Amen. hĩndĩ ĩrĩa ngũthomaga kiugo gĩkĩ ngwĩraga Ngai atĩrĩrĩ rĩmwe mũndũ nĩ aimaga kwaria ma twaria ma Nĩguo. kangwĩre kũhonoka mũndũ nĩ aimaga rĩu ndirĩ ndũngĩnyona na bypass ndingĩthiĩ Nĩguo. no ti atĩ ndingĩenda kũrĩa ndingĩenda kuga katatu chafua meza Hey, Father. no kinya twĩime Amina. no kinya wĩime no kwĩima-inĩ gwaku rĩ tamaka mwana witũ nĩ ũkagaya Amina. tamaka nĩ ũkagaya nĩ ũkagaya watu nĩ amwe mũkabakĩrwo mũdithi wa maĩ Amina. werwo ume no thiĩ tithiai kũrĩ ũrĩa mwatungatagĩra Bwana asifiwe Amen. we ũkoragwo wĩtugutanagia gũkũ wĩimĩte kinya gĩa kũrĩa Nĩguo. ũkeima gĩa kũnyua ũtũraga wakaga makanitha mwana ũyũ nĩ aciarĩtwo nĩ kũrĩa mwana ithuĩ tũciaraga Nĩguo. nĩ waciarire wĩ evangelist ũhana evangelist Mary Lincoln ni watu ro evangelist no gĩciara tondũ nĩ kũrĩ mwana wekĩte atĩa waciarĩtwo kĩti nĩ sawa nĩ ũciarĩte ona nĩ ũhunjagia mũno ona ũgwetaga ũkuotaga nĩ kũrĩ andũ makuotaga ũgetigĩra kũrĩ andũ makuotaga ũkaigua in the book of in the rĩu karigwa atĩ rĩu niĩ nĩ ngakinya hau mwathani agocwo Amen. touch your neighbor Chapter number. ũgwetigĩra kinya mũndũ ũcio ũkarigwo atĩrĩrĩ rĩu niĩ ndĩ evangelist Mary Lincoln nahunjagia Facebook rĩ nĩ ngakinya hau mwathani agocwo Amen. no nĩ kũrĩ andũ mahana metagwo ma evangelist mũtungatani nĩ wataona Mary anjũririe atĩrĩ minister Mary akĩnjĩra rĩu tondũ nĩ nderwo hunjagia Wednesday rĩ rĩu mũrĩ kũnjĩta atĩa ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ we ũria reverend toni ndiũĩ kana ndĩ pastor bishop nĩ ndiciũĩ niĩ Kana nĩ kandino. ngĩmwĩra ndiũĩ rĩu niĩ Mary akĩndũmĩra gaposta kandĩkĩtwo evangelist basi rĩu niĩ ngĩanjia kwĩta evangelist tũramenya nĩ yake no mũthenya ũngĩ arandarĩria evangelist nĩ kĩ aranjĩra evangelist na ndĩranyita ndĩrerwo evangelist ndĩreranga evangelist yo naniĩ ndikuwa itiroranwo na itingĩũranwo na itiroranwo tondũ nĩ harĩ kĩndũ onire thĩinĩ wakwa akĩmenya akwĩra minister Mary mwandĩke andĩka ũguo rĩu niĩ ndaikĩrio kaposta ndagaikirie Facebook ũguo ngĩtaga rĩu na nĩmwe nĩndirikanaga evangelist ngeta reverend no Bwana asifiwe mwathani agocwo mwathani anenehe Amen. now evangelist ndiũĩ atĩ evangelist nĩ gũthi mathiaga magathi makĩhunjagia ũhoro wa Ngai gĩthoma kiugo gĩkĩ kũringagwo kana nĩ gĩakwa kana no ndiũĩ kana nĩ gĩakwa kana nĩ kĩa tondũ nĩ nyonire evangelist yo nĩ toyo ya gũthiĩ ũkĩhunjagia nĩ ũgũthiĩ ũgĩciaraga nĩ tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũkona ngĩhunjia Ngai ende Ngai nĩ ũndũ wakwa Bwana asifiwe nĩ kũrĩ mũndũ ũkona ngĩina ende Ngai nĩ ũndũ wakwa nĩ kũrĩ mũndũ ũkangora ngĩhoya anjĩre nĩ ndenda Ngai waku no rĩrĩ mwathani agocwo no ũciare no ũkaga kũgaya no ũciare ona no ũkuoti Bible mũno ona no ũhunjie mũno ona no ũhingũre kanitha nyingĩ no ũkaga kũgaya be a son no a servant mwathani agocwo nĩ kũrĩ andũ magapakĩrwo mũdithi wa maĩ no ti kanitha wa kamũtĩ-inĩ no tiwe ũkire revival andĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesũ athiĩte Kana ya Galili ndibei nĩyo nĩ maĩ kana ndibei
ndikwenda kumianirira we ndibei igithira mwathani agocwo na hindi ria hathirire ri iria yarehirwo ya keri Biblia yugaga yari njega gukira ya mbere nayo revival ria twari nayo ri yari njega no ino nitokumana Ngai guku ithu tutigapakirwo mudithi wa mai ithu tutigapakirwo mudithi wa mai twerwo thiei be a son not a servant. Mono akerwo thie ni kuri andu marutaga wira muingi.